maundu maya mothe ri nigwenda gukuria kiuria kimwe tu Joria tondu angikorwo riu uka ugaitirirwo maya ri how do you unwind yourself? ngorogo ndi bara-ini throughout nikio rimwe no uke ukorehia na kigurumuki ndi mundu muru Ndura yakwa ecenjetie tondu ni maundu maria taru ngika deliverance andu haha ngoma iria ciothe cimanyitite ciukaga cikandugama mbere yakwa ai na ni cihuraga nginya bara ya mwiri wata kuona ndaja gutuguga uguo ni ngudire ndaringo na ndaringo ya kahaco tu na andu haha marona ndiosa nikio ugikorwo ugika deliverance geria ukorwo na andu mara intercessors maraguteithiriria na number 2 asha cia murateithania nao tondu asha cia murateithania nao ona no makorwo nio ma agent God riu ri uraringwo good tu nio maramiteithiriria makuga thika biu na ni asha na ni asha magathikira no ndakiringirwo Gererege ya kuguru. Okaiko kinyo magacia ni anointing ya harurukire. No ne kacho ageria kuruta riera. No riwe. We igwithanie na Ngai. We riure. Hidio wali wathia nginya gucera kwa ngoma. Na we ndari mundu uyu. Ani ndia toito kamemo. We! Nie ndingigutwara. Ne togo thikomete. Nie tutire nawe raini iyo. Ithe tutiugire mundu raini yake. Nie tutire nawe hau. Mundu uracera nginya kwa ngoma. Kwa ngoma. Ni wathi kuiya. Kuiya. O ndari gutunya na ari kuiya. Akire macabi macio ndakio ire ibuku riao. Na no aregire kwenda tu cia kabuku kau mundu wa Ngai. Ugikiguruka. Ni uri ugikiguruka. O maria me hau. Magikugurukia. How do you wind up? We riu no uma haha no aguthwo ngudi ni weka atia uri hota atia ringi kurugama. Tondu ukirio mundu rume uyi mundu. Uri korwo atia ni uri hota gukorwo ukirugama na maundu maku ma mundu maria Ngai akuhete ma mundu magithie na mbere. Kindu kinene kiria kihianikaga thini waku either urikire mahoya-ini kana uthire. Giki ni giku. No ugwe anytime. Tondu nginya ma accident maingi makoro barabara-ini magwetereire ni undu uri wa meka. Riu ni ngirikia hingo ciothe ndiraraga mucii thia kurara githaka kia Ngongu ngita Ngai. Ani kionaga Jesu hingo ciothe ni ambataga kirima iguru utuku niguo ahoyaga muno muthenya mugatindania na mundu nduramenya power iri nayo nduramenya uri araire agika o toguo noguo nginya arogi mekaga riu utangihota kuiguithania wa mbere ni ukumena andu kana andu makumene tondu kwi hindu gukora tugitheka noguo turatheka no ukeitha ringi urigwo no ria tuguthekaga nake tondu kiundu kiria gioka na mamundu maria moka ni ma giant aya matirona gutire mundu ngirona we no urona ki mundu kiria gikungetheire giria gikuite sword kirenda gukuraga riu haha ni we na Ngai waku tondu gutire mundu ngira ukaundeithie na muire tutoyo ri akiguthwo kindu ri ni raigwa ndari mundu arona na gutire mundu urona agikwira ate no akirireirie ndungihota no akirireirie tondu ndurona we ndurona we ungiuka kumuteithia atia ana in case agikwira ati ni mundu haha ungiamba gukuthie henya ione na deliverance cia guku kanitha-ini mwikaga muthenya uriku no uriku tukaga mithenya yothe no specifically ndi muthenya wa Wednesday na muthenya wa Sunday afternoon ndi kirathi afternoon ndiekaga deliverance itarutanite tondu mahitia manene maria tukoragwo namo ni gwika deliverance itari na urutani deliverance no nginya wambe urutwo nigetha understand nikigiratuma wikwo uguo nikigiratuma wikwo deliverance nigetha uteithiririe process ndingiteithika ndungihota guthi kunene process tutanyitanire
ina ingikuigirira moko ni gikodi anointing ihiana atia no tutire nawe in the spirit hatire handu turathi so deliverance must be coordinated. Deliverance no ginya ithuere ni tumukanetie ni tutonyete tuharukanite ta gitate kia huko wanyita ukagia na kirira wanyita wagia na kirira nikyo gikuhega foundation na hiyo foundation niyo ri ndagikuyo niyo tugaga atiriri mugikuyu muge auga Kenya geitina nikyo keigaga to kina foundation to kirina nyamu yo ndagweta riu keikwa kigirira haha ri nigikuikaria no gitari na uguo ri nigukoma gikomaga uguo gitire na foundation. Wow. Mwiroreri wa Thingira wa Ndura tukwea uira ungi umwe nigetha tucoke tuhe audience aitu nafathi ya guturia kiuria kana ya kuria ndungata ya Ngai kiuria uira ungi umwe tu tucoke tuhe ndungata kana tuhe andu aya me guku nafathi ya kuria ciuria kiria mundu angikorwo enakio nigetha tugikurekererie tondu wira ni muingi guku. Wira ni muingi. Yes. Na wewe ciragia ati maundu mamwe mekagwo kana ndungata cia Ngai ciekaga ni drama tigaga kuona ni drama ni kuri andu magereire ruo ni kuri andu magereire urito-ini muingi muno no tanamba kwaria uhoro wa ndungata ya Ngai ni kire ni ndimutumeire igongona angandararia angandareka atia kuri wira ungi muingi araruta na ni kuri andu moi ni atia ekaga we utari wanyitwo ni ngoma igakoma nawe ndungimenya urito kana uria mundu kage kamwe gutuma igongona ri tikumaanisha no nginya ngwaririe that time no nine mweri mugima itari ndakwariria tondu ndenda kwamba kumenya watuma igongona riu niki kuri mundu wa for example mweri urathire urandumeire 100,000 100 ria 50 ati ni igongona riake na arandumira riu kumani na hau arenda kwanjia kuhurira thimu kindu kia mbere kia ndiramuririe ati watuma niki taciheritwa igongona oriothe uraruta riheritwa gutire igongona ritari ritwa ona ruracio ugethio tige mbeca kwa ruracio wage guciheritwa ugacoka uge ni mwarutire mukorio mwarutire cia ki na ki ugatwatigire 50,000 cia ki ukauga twatigire nigetha tuoka cia ki tondu ndwaciheire ritwa ciiragwo cietagwo njura na ago na again ti maundu mothe magirirwo ni kurutirwo igongona mundu ni atige kwamba kuhanyuka ati ni igongona aruta mundu tocio andumira mbeca ri aratumite na namba ya na atumite na wave ndamuria ni ciake araremwo ndamuria atiriri nukoragwo na namba ya Kenya yanjira ndinayona niyo ndenda gukuhe twaranagerie ndamendukihe arahe ndirekira tubira twake ndiramucokeria ndiramwira rio kage na ritwa ria mbeca icio ri ukandumira ni kuri andu maragia no kaigua tondu arenda gutumire mbeca one cia gugucambia na thia kiugaga ni ndatumire ni ndekire atia igongona ona utagutinda ukirigwetera maundu maingi ni riyaragiriria nirio riyaragiriria dura need kwaraniria nginya na ndungata ya Ngai you don't need gwenda kugo it is all you ni we na Ngai waku na igongona ni we na Ngai waku gwenda kugo tondu ni kuri andu monaga mundu ni ndatumeire apostle ndatumeire ng'ania ni aregire kunjariria to nginya akwaririe aba mwaranirie nake utatumite kindu nigetha kwire kana ni urabatara kuruta igongona kana urabatara kuhera kana urabatara gwika atia tondu ngigirira igongona gutari na undu uramenya ni riake. Mwiroreri wa Thingira wa Ndura reke tuigue uira uyu ringi nigetha tucoke tuhe audience aitu nafathi ya kuria kiuria turi aingi muno na nigetha tumenye ni atia guthiete na nigetha tumahe nafathi ya ciuria. Mwathani agocwo. Amen. Njitagwo Hana hamaritwa makwa ndi muiritu na wira wakwa ndoka kuruta. Hamaritwa maku wi muiritu? Ndi muiritu. Thank you. Ha mwiri kana hamaritwa? Ha mwiri ndi muiritu. Muiritu piu. Ndi muiritu. Gathirange. Ndi muiritu ndenda kuruta. Wi muiritu gathirange? Ndire ndahika. Na ti ati uri wako munawe? Ti ati ni kwenda itari ndenda kuhika. Uri wako munawe? He utiganu wa gathirange na muiritu.
nĩ hau ndĩrenda gũka ndirĩ ndakona mũthuri na ti atĩ nĩ Uri wagĩa na mũndũ wakomire nawe aca ndũrĩ wakomo nawe kuma rĩrĩa wombirwo na ti atĩ nĩ kwenda itarĩ ndenda Okay. nĩ hakinyire handũ ndathi tũiga ndũgũ na mwanake twabanga tũgatigana ũguo nĩ hakinyire handũ ndarutaga wĩra hagĩũka mũthuri hoka mũthuri arĩ mũthuri mũtongu na arĩ na mbeca akiuga nĩ aranyenda na ngĩrega rĩrĩa ndaregire anjĩrire we gũtirĩ hĩndĩ ũkahika na kuma hĩndĩ ĩyo ona ni ngoretwo ngĩgerera challenges ũgakorwo ũtukũ andũ magakorwo magĩgũthĩnia makenda gũkoma nawe yani agoka gũkũhutahutia ũndũ yokaga na niĩ yokaga ta njĩra ya kĩroto yoka ta njĩra ya kĩroto mũthuri ũcio agoka akanjia gũkũhutahutia ũrĩa waregire mũtongu mũthuri ũcio mũtongu agoka na njĩra ya gũkũhutahutia agoka agakũhutahutia ũgakora nĩ akomire nawe ũguo na nĩ ũndũ ũtekwĩrĩgĩrĩire tũkoretwo tũkĩgiana nake ũguo agoka ugakora by force yani nĩ kĩũndũ utakoragwo ũkĩmenya ugakorwo ũkĩgereire kĩhinda kuma 2020 nginya thaa ici kĩũndũ gĩkĩ no ngoretwo ngĩgerera arabu ugakorwo tukũ gwĩ kũndũ mũrathi kũrutithio wĩra na ndũramenya nĩkũ wĩra wake okorwo ugakora nĩ ta kũndũ mũrathi kũrugithio maindo ugakora nĩ ta kũndũ ũrathi kũhatithio na ũgokĩra rũcinĩ wĩ mũnogu rĩu niĩ ona niĩ ngeretie kwĩruta maũndũ-inĩ macio nĩ nemetwo ndĩrona pastor gwaca imokei na nĩ ndamũhũrĩire thimũ akĩndirect nĩkĩo njũkire mũthenya wa ũmũthĩ ona niĩ ngoretwo ngĩgerera maũndũ ta macio arabu niĩ twathi twacemania ti atĩ ndicemanagia na andũ maranyenda nĩ njemanagia nao no twathiĩ twaria kuma na hau ndũkahũrĩra thimũ tũkoranwo ũguo rĩu maũndũ macio nĩmo ngoretwo ngĩgerera na wĩra wakwa ũgakorwo wĩ thĩ kuma hĩndĩ ĩyo ũguo we wahũrĩra mũtungatĩri thimũ ndaregire kuoya ndaregire kuoya nĩ aranjoyeire ona nĩ ndahũrire maita merĩ matatũ nĩ agwĩtirie kĩndũ aca no ndamwĩrire ndĩna mathĩna ndĩragerera nĩguo anjĩrire njũke gũkũ Coffee Plaza na nĩkĩo njũkire mũthenya wa mũthĩ tondũ ona niĩ ndorũrire makanitha ngĩnoga ngiuga ndigũcoka gũthiĩ kanitha koguo ndagwĩtirie kĩndũ aca na nĩ woka na nĩ ndoka rĩu nĩkĩo ndĩ gũkũ rĩu nĩ ũgũteithĩka na nĩ rĩu mũndũ ũcio nĩ akomaga nawe in spirit nĩ okaga na mũgakoma okaga gĩa biũ kĩmũndũ ũkona nĩ ũkũmwona physically okaga nĩ acenjagia okaga na thura cia andũ tofauti ta rĩu ũguo tũngĩkorwo ta rĩu arata akwa rĩ twĩna egũka na thura ya mũrata wakwa na rĩu ona twĩna ũngĩ onokorwo tũu tũrutaga wĩra tondũ akoragwo kũu agĩkĩrakĩra na makari macio make rĩ egũka inform ecenjetie no nĩmenyaga nĩwe no niĩ ũkageria kũhoya ũkũmenya atĩa nĩwe ũkũmenya atĩa nĩwe ũkũmenya nĩwe tondũ ndagĩka ya mũico rĩ nĩ ũrĩ ona akiuma no egũkĩte na thutha ya mũrata waku ũrĩa mwendanĩte no ũrĩa acomoka egũcomoka arĩ we na rĩu akoma nawe rĩ ũiguaga wakena kana ũiguaga atĩa niĩ hakwa ke njuge ndirĩ ndakena tondũ tũkoragwo tũkĩgucania ũkorwo wĩ ngucanio nĩ ndĩramũkũma no nake agakorwo nĩ aragũtoria ndirĩ ndakenerera na tondũ wauga ndũrĩ wakoma na mũndũrũme rĩ physically ndũrĩ wakoma na mũndũrũme aca kuma rĩrĩa waciario ndũrĩ wakoma na mũndũrũme no twĩ cukuru rĩ he mwanake twarĩ no ti ũguo ndũrĩ biũ ndũrĩ virgin biũ kwati biũ igana nĩ ta 40 hũrĩrai Jesũ rũhĩ ndũrĩ kama gũgĩkĩra ribaĩ one rekei tũkahũraga atĩrĩrĩ kahũra ũguo tondũ rĩrĩ mũtungatĩri ndangĩmenya experience ya gũkomwo nake tondũ ndarĩ akoma na mũndũrũme physically akamenya mũndũrũme ũkomaga atĩa ũikaraga atĩa ũiguaga atĩa you get the point so experience yo ũngĩhota gũtũhe atĩa nĩ akomaga nawe na ndũrĩ wakorwo na experience no rĩu nĩ twakĩmenya ti biũ nĩ hanini niĩ ĩkoragwo ĩ ngucanio tondũ nĩ ũndũ itakenagĩrĩra ndirĩ ndakenerera ĩkoragwo ĩ mbara no okay sawa
ngwiciria mutungatiri ni kwenda ni tukumweka deliverance tukumweka deliverance maundu maria maingi na andu monaga tari uhoro wa ithako ati gukorwo na spiritual husbands, spiritual wives, andu monaga tari uguthaka andu mathakaga, but people outside are suffering. Gutire giko githomi ta gukorwo ati ni urahuthirwo mwiri waku utekwenda. I think for every woman no iguaga dignity yaku ni acoka thi muno makiria na ugacoka ukamenya ona ti mundurume physical giki ni kindu urageria kuhurana nakio na andu na gukunja ni maragia muno na ni nguthaitha andu until it happens to you tiga guthio kiaragia andu maheni ni ndeto maragia ni bia maheagwo moke marie riu we heirwo kinigetha ukigukwaria hatire bia heirwo ona ni ku directirwo guku ndirakui na tondu wa ruo ruria ngoretwo ngigerera ri na nginya ungikorwo wina kiundu kiu ri ona ungienda kugia mucii ri ni hinya ndungigia maundu maya magigukoraga tondu ni ngeretie mwathio na mundu akoro ni muraria nake ri mwanjia maundu macio mwabanga agathie na ndagakwariria ringi na thimu mugatigana uguo ti ati ndikoretwo ngienda kugia mucii na gutire mahitia wikite na gutire mahitia njikite no mundu agakumena for no reason o uguo mugatigana uguo ona ti umwe ona tiere kana tatu na mugatigana uguo ni tondu wa kiundu giki kihingiriirie na thini wa program ino tureka I think andu aria ingi mokite no tumenye nia nigetha tuhote gucokia ciuria ici ciothe ri ni amokite with that similar situation no we guku ni a similar situation oyaguo kona iguru gathina kau turaria ndukuoyo ni camera for now no gathina kau turaririria uhoro wa spiritual husband, spiritual wives ni andu aigana mekorete meki undu-ini ta kiu nigetha tumenye kiuria wina mundu no tige guconoka tondu ukoragwo thina ucio na ruo ruu igwa we iki ungigaconoka wi mbere ya Ngai hari ungiteithikira wathie na kuu tiga uthio kiugaga ati ng'ania ndateithagia mundu niwe uregire tondu twerwo it is the power of confession. Just lift up your hand. It's a power of confession. Oria wina thina ta ucio. Yes. Thank you. Thank you very much. Leo nituguguteithia na Ngai witu ni aguguteithia tondu Ngai ni ekuhotana. Thank you muno. Leo ni ngwenda mundurume umwe nigetha tuhike chapter nigetha tucokeria andu ya microphone mundu wina kiuria ene tuorie mundu gwitwo Kimani ni mundu wina degree ni mundu thiete kundu kuingi muno no Kimani ni mundu tucemanitie na mathina maingi muno nginya riria okire haha amen tani atuhe experience yake amen Mwathani agocwo amen nindiretwo Samuel Kimani ni jamani tunani na maundu maritu na nigenda kuga kwiaria niguo ona arume aria marikuo ona mateithike undu mwogiaga arume onao ona arume ni makomagwo nao ni atumia thini wa ulimwengu wa kiroho tondu ni ndekora hau kiroco karota ukona ni ngwiciria ni kuripwo ndakiripagwo ni roho ria ndonaga Kimani ni atumia na riu roho ucio ri hindi ria rona ugikomwo nawe ni ndiona atari ndirakoma nao ndonaga atari nio marakoma nani uhoro ucio ni undiriaga uhoro wa kugia na mucii tondu tariu ni ndahika ni ndi wa 38 years wow na ni ndagereire challenges nyingi muno tondu ndiamenya ndeciragia no undu nomo no ndagerete kuhikania ta maita na iritu ta tandatu oh god mugwanja hau uguo riu ndiamenya uri kurathi na mbere uria wothe ndoria tukendana oka mucii agetikirika ndathie kwao ona ni ngetikirika no ndaima kou tugatigana utekumenya niki giatuma mutigana ndiamenyaga niki kirathie na mbere how did you come to realize ati wina thina nigetha uthii ugacaria uteithio okay now one thing ndakigeragia to have to hold gukigia na mucii but
no na riu igo ciothe no kumonyoka maramonyoka riu it was very shameful ni undu wa ndehagira ndaigua ukindehera giconoko muno tondu ndagituraga hingo ciothe hoyaga ngathi gwi pastor mahoere no ndiahotaga gwika atia kugia na mundu but eventually I managed to marry but hamwe noguo ndahikania ni kihugo yakwa niko tokina thina mwingi tondu misunderstandings because there is a spirit wife somewhere. So na uria ndokire kumenya ni spirit wife no yuke, spirit wife or spirit husband no yuke na njira nyingi. One, Bible yuga Jesu yuga atiriri, whosoever looks at a woman and lusts after her or desires to sleep with her. So kera Desire, yes, Jesus says Jesu yuga atiriri, uria wirirageria mundu aja. Uria uroraga mutumia kana mwiritu akamwiririria already ni akomete nake kiroho. Tarugamira hau Kimani. Audience. Toyaguo kona iguru wako nduri warora mundu no kona mundu ucio ni mwega. Uguo ithuothe ni twihitie. Yes. Twambiririe turi ehia. Tanie muno ta ona umuthi no ndona mundu hau barabara. Ona wi mwihia. Ndijihitie. Twa Ngai. Ngai ni gutu. Na to mundu rume. Ona ithue. Ona atumia. Ona ithue. Ona mutumia kana mwiritu. Athigoketie kuyeheretie. Uria wonaga tall and handsome. Tall, dark, brown and handsome. Akamwiririria. And driving. And last, yes. So mutumia ucio spiritually ne project na so to speak ne akoma na muthuri ucio. Bwana Yesu asifiwe. So how niho most of the spirit husbands and spirit wives start. To muhaka okoro ni ukomete na mundu physically. So na tariu mundu age desire to get a man ne lust after a woman. What they do, the spirits unaona ahikia mwaka na atumia makoroga maheto thaka ucio ni majini ni water spirits they call mermaids na arume amwe nao ni makoro mahetwo maumbo macio muscular ni mammals. So yes, so hidi wa desire to dikare mweno mwe hidi ya mundu me desire mundu aja iyo hetwo uthaka ucio ni ta mermaid. Mermaid icio ni cimenyaga na at night riu mucemenio ya kuria mathia gwitagwo pandemonium world, the underworld, under the sea, under the lakes, in the heavenlies, nikugia na micemanio ona no mauge pastor fulani kana mundurume fulani ni akwendire tondu mundu ucio ni agucagio spiritually ni akwendire kana mundu ucio ne kana ona mageta murogi thiini wa family yo thiini wa those meetings makauga mundu ucio pastor ucio mundurume ucio ni endire muiritu uyu wanyu na ithuĩ twĩ majini ni tukwenda kumuhikia. Agakiuria mundu wa family uria ukoragwo tondu o family ni ukoragwo na murogi kana mundu hota guthie in the spiritual realm ana gikorwo ku understand. So ni moragia mundu ucio wa family atiriri ukwenda ruracio ruriku family itu niguo tuhikie mundu ucio itu uria agikorwo agika maundu macio ni ndaunanga kigokona kiu thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Kwi mundu thiini wa family wendagia aria angi in the spiritual realm. Riu wahota kuona mundu mwe no gutonga no aratonga ni tondu we ni akwendirie ukomagwo na majini. Oh God. So to moko koro ukomete na mundu physically. Now taiu acio mena spirit husbands onano ko macia ukomete na mundu no riu hi makiriria mundu kana mundu wa family uria wendagia andu a family in the spiritual realm ake muheana akomagwo nake na majini as an altar or as a sacrifice niguo matonge. So how do you get out of there? That is now the question. So ni hede damenyire oguo damenyire dina spirit husband and spirit wives. So dokire
kwe apostle na toni ndathomete na ngada study ro guthiega mundu arutaga sadaka ya gucokia ruracio maria ruria aheirwo kana ruria daimono icio ciaheanire niguo we woyo as a husband or as a husband or as a wife to those spirit husbands or spirit wives ruracio ru we orute sadaka ni sacrifice the offering kido substantial ucokie ruracio ru rwao arafu the priest on that holy altar eke divorce agoteganishe separate na maroho macio. You'll never see them again. Amen. So that's the solution. Amen. So there is a solution. Yes, that's the solution. Nikolina solution. Yes. Na edine wa I think it is Exodus 22:18. Ati mudurume ona oleku mudurume agikoma na muiritu hatari nganja no muhaka arute ruracio Amuhiki. Aracirie no muhaka amuhikie no muhaka arute ruracio na amuhikie. So no baba wao angirega muiritu ucio ahikire mudurume ucio ona kuhana uguo no muhaka arute ruracio atigire baba wao atigire baba wao ruracio ru Tadoma Exodus nio thama 17 eno ni ya githungu ni kuria gutafsiri nibuku ria thama 22 na ni muhari wa 17. Okay, ni hodorete 17. Thank you. Irauga mundu o wothe okay. Dhama 22:17. Eno ni tabarira ya Thingira wa Ndura na Kate Jijo official. Uguo thie na mbere na gu subscribe ona ku like na mumenyithia andu kwina undu mwega na kwina kiuria ungiuria o kuria uri tuma kiuria giaku ni tugugucokeria on behalf na Kate ni egucokia na ni egucokia na wina message ugenda gututumira tutumire na we welcome wakoni ukwenda gu participate thini wa audience ya tabarira eno tukoragwo thini wa Coffee Plaza mezzanine floor. The mezzanine floor ni floor area ya mbere wauma ground floor the ground iyo ngĩthiaga igũrũ na ni ground ya itonga Na turikoragwo haha every Thursday na Gĩkũyũ ni wa kana kana aramithi ni Gĩthwaĩri. Okay, alamisi turikoragwo haha muthenya ucio tugimucokeria kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Thama 22:17. Okay, thama 22:17. Mundu wothe angĩũria mũirĩtu ũtarĩ mũhikie na akome nake ni agĩrĩire kũmũrĩhĩra rũracio nĩgetha atuĩke mũtumia wake. No ithe angĩrega kwa rũracio rũu no muthuri angĩrega kũmũheana mũndũ ũcio nĩ agĩrĩire gũcokia rũracio rũu aheanĩte. So hari horo agucokia rũracio also Tabati Kimani ni mwamaka muno ni mwamaka tani ujagire kuruta marũracio maigana rĩu thintani 56 56 girina na magana matandatu ma 56 kai jagethira hara mũndũ wa Ngai bau nĩ maingĩ ene gũtũiguĩra tha ati mũndũ angĩkoma na mũndũ mũka o wothe Kate tuthi handu nawe
na tuihurerie na tulie raji hamwe nawe batie kuruta ruracio tutakire tondu tureko watweka mutumia giko kiu gya gukomania nawe ni gya gutua mutumia wakwa ni batie kuracia toigira uguo nyumba cia gendi twaingira nyumba ya mugendi na tucomoke rucini tugikinyaga magego wahikio tuko uhikie ngurie thogu akorogwo ku So gakurutire indo. So that's how serious it is. On the other hand, taiwa ndo mage divorce. Gwesi hekira gitagwo ni alimony. Besagira cia digano. So in the same way, ogikorwo ohiketio in the spirit world. Ogeda gusigana na marho macio urute alimony mutigane. Oh God. That is the sacrifice to separate yourself from the spirit husbands and the spirit wives. Na effect, siya komana spirit husbands and spirit wives. One, ne rejection. You cannot do giona modu wako kuhikia. Dio na andu akigwa ndionaga neda I broke so many relationships. Yes. Ndirageria gwiciria kana ndana nikio gitumite No kuhoteke. No kuhoteke tondu wa riri. No That's a lot. tondu ndikiri mundurume murugamu kibisha ndirageria kuoya kiaruracio. So number 2, so kindu kia mbere, you suffer from rejection. The rejection spirit ikaigira. Koguo riu ukaga kwendeka. Ndungendo ni your girlfriends will eventually dump you. Your boyfriend will eventually dump you kwa sababu tondu wina mundurume wa kiroho kana mutumia wa kiroho ukuhikitie koguo nake ndangitikiria uhike kiwiru kiria tukoragwo nakio twi andu mwena ucio naguo kiri okuo. Yes, itingitikiria uhikanie na itingitikira uhikio. They are real spirits. Those are now they are usually foreign angels. No you tell how ucio twiri ati uguo turio ni aciarite ciana ithano na those spirits. Ciana icio nicio demons. Demons are offsprings between fallen angels and human beings. So the fallen, na nimwe Jesu na ugiri ati as it was during the times of Noah, so it shall be in the last days. Yeah. So they see the fallen angels, the wicked fallen angels sirako manatumia. Uwe sie busy, daisy sie busy. Yeah, Genesis chapter 6. So yes, the sons of God slept with the daughters of men. So those sons of God, they are the fallen angels. They see now sirako manatumia. Atumia magi. Uwe daisy atumia no mararutirwo wira. Yes. Uwe taya mauma. Now riu magi ada daisio. Those spirits, they are the demons that attack, that go to mwana ule waciarwo thutha wa mutumia gukomana maroho. Yes. Ni maciaraga mwana wa kiroho. Yes. Mwana ucio niwe utwekaga demon. Ni magoithagia ngari. Okay. Kurehe mirimo. Na riu mundu ta ucio ri no ahote kugia ciana ciake ciana physical. Riu agikwa deliverance na atuike divorced from those spirits. Riu we mutumia ucio arute dhabihu ya gucokia ruracio rura gurirwo naguo. To turaigwa on the background he mundu wa family o benefitaga na guteseka kwa mutumia uyu. So wacokia ruracio ru na ni mamenyaga wacokia kuineria atumwo Paulo na Sila he mutumia wa maumaga thutha. Akimauma thutha nginya magikinya handu makirakara. Makimera nake Paulo agikomithia demon ire tondu mutumia ari divina. Akima in the name of Jesus, demon out. Demon ye kiuma riria yaumire ene mutumia acio aria magunikaga na demon icio cia mutumia makenyita Paulo. Mekogonia kande yo atia. Kada yaringirwo nginya gitwarwo njera. Ni kuri andu magunikaga. Kuri andu magunikaga na thina ucio wina guo. Ugeragira. There are people who benefit with your pain. yes. So that is very important. Nikyo githomo kia deliverance kibata. Nigetha uhote kumenya ati kire uragerera ri hari mundu giakagereria mwaki nikyo wikago deliverance ugicoka muci ugakora magwetereire makuria nu arikania na Ndura uka nikyo raigwa mundu akiwa thiete makanitha maingi
no tondu kuguo thiete wathiaga ukaigirira moko kana ukera ruta 10,000 ruta 5,000 tukuohoranie no ndana kutfundithia ati ni kuri kwanyu ri kana tata wanyu kana mama wanyu kana guka wanyu ri kuri mundu uriagira thina ucio waku. Yes. Ona ndakiamba kuria ici undu umwe mutugatiri ndagikuona Ati- no uri kugucotheriria uguo ndirakuona transition Eh, kiundu tirie. kiho Na eventually to could benefit na mbeca nĩ maugaga atĩrĩrĩ na akinya mĩaka igana ũna rĩ mũkamũraga. That's why you see premature death. Oh So my rejection ndũngĩona wĩra tau niĩ ndiendandĩkwo nĩ mũndũ ona ũrĩa ndonaga ndathiĩ ngabu ndiaikaragia wĩra makĩria ma mĩeri 3 nginya 5 ngabuta. niguo tuike frustrated. That rejection spirit rĩu nĩ mobilizaga nginya spirits kũu wĩra-inĩ ũkagĩa na turmoil, misunderstandings, Ũkabutwo. ũgabutwo kana ũgabuta wĩra. That's what happens. So kwĩna uguo demons ni iri na projection yes ni iorganizaga Yes. kiundu gigutuma wehere kundu Na nĩ ni iorganiza tau ni ndaorganizeirwo visa Nĩ ya network green card nĩ network ĩmwe very elaborate, very elaborate. ithuĩ mathikĩrĩria City Hall ũrĩa ndaitĩrĩrio maguta na ndamũrwo maorganizire mũbango mwega mũno Yes. wa visa kĩndũ itangerega na Nĩgetha magicoka ũthiĩ makĩnjĩra ũkanindwo. endia properties ciaku ciothe wathiĩ America nĩ ũgũtonga. Ndacokire na kabagi Mwana itu kaguo t-shirt na mũbuto wa jean umete America. So you cannot find employment, delayed marriages, businesses, the death of businesses, premature death of businesses, even you yourself, premature death. Physical. Na rĩu kĩũndũ kĩu nĩona atagikorwo gĩ family line. nikĩo tũreta family No nĩ manganirie gũkĩaragia haha maũndũ mao. O ndakiuga Kĩmani akuaga prematurely. Ningĩ akuire tene. No uguo kwanyu Kĩmani nĩ akuaga tene. Na ndũgũkua we. we no ũtigarĩte Before the age of 30. Arĩa matigarĩte rĩu nĩ niĩ na ngĩerĩ. he mũthuri wanjĩrĩte werirwo ati Mena miaka nĩ 55. akuire Ndakuire. nĩ twamũhoeire But he got into ambire akĩgĩa nigetha ũcoke ũmũhoere. Eh. Ambire agĩthiĩ into depression agĩkoma thibitarĩ mweri mũgima gũtarĩ mũndũ ũĩ kũrĩa athire. etereire gũkua Eh. ũcio nĩ gweterera athire I am coming No kwĩna kĩũndũ no arĩ kĩramũgucia sure makuaga makua mweri wenana wenana. wiki ya mbere Wiki ya mbere ya na arĩ mweri sure wenana. na hingo twaragia nake mweri wa gatandatũ rĩu nĩ amenyaga I have only 2 months to go Ndakuire Ngai nĩ amũigĩrĩire tha. na nĩ agũtũra And then ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga ũndũ ũcio wa gũthakĩrwo nginya mapastors makoragwo ona magĩkoma na spirit wives and spirit husbands. yes And the greatest danger is this is what we call the spiritual sin. It's a spiritual sin. If you don't deal with it, ona wewe kanau, ona wewe bishop, if you don't deal with it, if you don't divorce that spirit, ugo ni kuga ni urenda mehia macio spiritual sin ama sins of the soul cithie na mbere na mundu ndaingagĩra matu-inĩ. That is now mundu ndaingĩraga matu-inĩ because wena spiritual sin you can't, ndũkaingĩra matu-inĩ ndũngĩingĩra. Kate Where did you learn all this? no Kate Ni experience. are you Nĩndirĩ Are you- mũthuri ũngĩ. are you clean Mũthuri wakwa nĩ Ngai. So rĩu nĩ harĩa mũndũ endaga atĩrĩrĩ mũndũ a confess as our apostle is telling us the power of confession. Confession. the So power rĩrĩa ndonirio what are the 2 doorways mĩrango ĩrĩa ĩrehaga those spirit wives and spirit husbands twĩ kũrĩa nĩ ndaũkire na ngĩ-confess kĩgongona-inĩ tondũ ndonaga ona nĩndĩraigaga ira ndonaga there was something ya connectaga na women remotely. yani gĩtumia gĩgoka ũguo gĩgakwenda Kĩndũ ndiramenya yani nĩ ndũrahota kũ resist well I would resist but he kĩndũ kĩroka gĩgatũnyitithania spiritually na nĩndonaga ga-pattern kau nona somebody who is not married or somebody who is married, you know. No, what I'm saying is harĩ na your choice now. Will you commit sexual immorality with them or not? So there is that thing spiritually. Those spirits that
marageria ko connect na ladies of the kuma twafuja kigongona kiu ri ni ugiete na successes kuma twafuja kigongona kiu instantly did daro tairoto icio ringi. Then on Sunday we had a major sacrifice deliverance class, and we were welcomed to offer sacrifices here. Niguo tuko niguo dathi dakoma nindonire now that principality or that fallen angel nidaigwa ngeroa nake muno. She's in a form of a woman or an Indian woman. No ndoni and I'm overcome, and that battle ended there. So waruta sacrifice. Yes, that was no sacrifice. Kumona no ambo overcome. Yes. Na ngemwira uri urendaga kuhaneke muturoine wakwa gukuhaneka muturoine waku, and the battle ended. Amen. Pigieni Yesu makofi. Amen. Yes. Isn't that powerful? Very powerful. That is Nagoiciria tugutirira hau Eh. nigetha turigire the next section na kimani kuma higo ni mundu murathime. Amen. Nendagia mafuku. Amen. Tikana ni uma na mafuku macio. Ndina mafuku macio. Tuthengereria mafuku macio. Yes. Nigetha ni mwandiki niwe wandikite tima kwandika ma guthomithia ciana. You see, mundu urari mundu useless, mundu hopeless. Kumbe ngoma no agucenjeria muturire waku ukaruruke reha girira atia kumaitha na ku niki uracokia kwe mutumia ucio na kuutha. Yes, na kuma njuke guku ni ndahotire ku design company itagwo Paul Comfort Logistics. Paul Comfort Logistics ni company iria twendagia educational resources, kindu giothe kirabatara na cukuru. Twendagia mafuku generally makuma kindergarten, that is baby class, PP1, PP2, then CBC. We have all kinds of encyclopedia, all types of course books. I work duteithanagawira na publishers, different kinds of publishers. So modera wothe ungikorwo agibatara mafuku ma revision, especially revision. Tuina encyclopedia, tuina workbooks cia CBC, tuina mafuku ma revision ma class 8 metago top student, na mafuku macio ciana iria ciuthagira cia class 8 manyitaga over 350. Amen. To over above 400. Tuina mafuku mangi ma workbooks metago top notch ma high school, na mangi metago top student. Top notch in workbooks, subject based workbooks, na mo top student ne mafuku ma revision ma form 1, form 2, form 3, form 4. Ukigura ifuku riu ria top student, ugure mwana form 1 ndukubatara kumugurira ifuku rigiria revision ginya akinya form 4. So ago wagura ria mathabu rikumugana ginya form 4. Ya English ne kumugana ginya form 4. So na twina mangi metagwo pocket books, English pocket books, CRE pocket books, Kiswahili pocket books, which are selling very fairly na 220 shillings. No top student ni 950. So na tuna mage thogo specifically metago English demystified. KCSE English demystified paper 1, paper 2 and paper 3 maimaga 600 shillings. Alafu smart composition yumaga 500 nema kuma form 1 ama class 8 actually mpaka form 4. Na kuria guothe mafuku maya mathiaga, those high schools nicio citongaragia area yo, na principals yara mahuthagira mafuku maya, believe it or not, they are usually promoted. That the first number 1 day school in Tharaka Nithi County, itawo Goroki Day, na twali mafuku maya, and that school had a mean of 5.7. Na mwalimu ucio akenire muno ona hindirio nire ciana cia form 1 register January 30 hado ha February 6 kwali toraini January 30 na mwagiri na ciana over 200 itondo amafuku maya. Kogwa I'm welcoming you to buy these books for your children. Kuma Ngai oka muturire-ini waku na kuma wahota kubuja magongona. Yes. No ti kuga atiriri mbere-ini undu ari muhonoku. Asha ona ndahonokire form 3 daimono icio cia njenda-ini na nie ndeka class 8
Din hadanyi tukirio hakugu. Utuleta imohonoku. Ndureta di mohono. Uthite makanitha maingi. No thite. In fact thite makanitha maria mothe moe. Na uhoro wa mabiũ na sikugeria kwendia kigongona giki ni thina wakwa urathireire CFC. Amen. Urathireire the synagogue. Amen. Amen. With Apostle Amen. Ndura Waruinge. Na ni ona company yakwa ndirahotire kuhingura. Na ndirathi na mbere na andu ugioka haria ndwari na company. Ndia na company. Tarora kiheo kiria kingiraitirirwo thi ni Saitani. Kucenjia generations and generation. No uyo arahutia generation. Yes. Uyo arahutia future presidents. Uyo arahutia future ministers. Future business people. Arahutia the journalists, the whole world. Namba ya thimo? Namba yako ya thimo ya nege liganiro. Namba yako ya thimo ya Paul Comfort Logistics ni 0725 26 86 60. 0725 268660. Mutike mahorera rohe ni undu wa Ngai kuringa ciama icio. Thank you Mr. Kimani. Ngai akurathime wira waku uthereme. Ona wewe wina wira waku kana wina kaundu kaku ungenda gukarehe haha, you are very much welcome. Uyu niwe umwe uria usponsorete program ino. Wow. Comfort ni mutongoria. Amen. He's a rich man. Wohorwo no gutongotongaga. No gutonga. Nduthinaga ri. Na watongo gacokia wira haha tukaruta wira tukau market bio nigetha mucoke muthie na mbere. No igwa mafuku ma kure maratwarwo. Nio mahitukaga biu ndina mani makoragwo umahoeire koguo hena nginya extension ya deliverance thini wa ciana iria irathoma. That's very true. Thank you. Haria itakinyire ciana cianyu ni cigukinya. Hallelujah. Amen. Thank you very much. Thank you. Wow. Leo nituhingure session ino na twambe tuhuruke hanini tuthie tunywe kombe gia cai na kana tumae na tugicokereria nitukugia na ciuria kiuria kiria ungenda kuria uria ona kikiri kwete ndukaigwe thoni uria mundu uri kuigwa thoni ni ucio no tiwe. Ngai akurathime. Amen. Etagwo Thingira ya Ndura Waruinge. Thingira wa Thingira wa ni wa Thingira wa Ndura tia Waruinge. Thingira ya Thingira wa heno tiganu munene muno. O Thingira ya na wa. Okay. Ndokire Nairobi ndikire munini. Tabarira etagwo Thingira wa. Kindu gitari muoyo ni wa. No kondi wa ng'ombe ni ng'ombe ya. Kana mburi ya. Wow. Tabarira etagwo Thingira wa Ndura Waruinge. Yes. Na Kate. Tunyitanĩire na Kate Jijo official. Tuguikiria o hanini. Like and share. Subscribe, uhutie kabatoni kau like and share. Tuikirie o hanini tucokererie. Thank you.